Na Na kwati ko ni kanitha ri mwanake ucio na muyuti makiri ndionaga mena mithire miuru ni anyo na maikairio wega nyumba ya haja nyumba ya kiri njega ciana ni irathimo ngai aheanaga barikia ni utengeraga muno rimwe nawe mwana no acio na mieri iri kweli aigua tumia uko itura mana ndurite barikia tugathi kuria njuri ni njuka ni jahia ngari tanjira ena mieri igana ndaria we dikia daithero ni mwanake ucio naigu ndinda muhire gitiyo eh mati na uru reke tuge family oni njega oni ega na ndarira mari uka ni uri mona ni andu ega muno ni atikona thina nao ona muthenyo ngijigita ngithi thako ri ndamaka ngithi kwa ndigwa ndagerira ngi matigira nginya kigwa tondu ndi akimakorire kuo ni mathia ni ahangi muno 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 kwa jake tugaku ni gacaria ni gethi muno ta nyina aeni ta reke nguira na wi mutumia wacoka kundu ku Kwedia atareko johini Jira jira te horo si ufire da tusore eh kamsoro kega aha uria tugu taithika aha my brother ni arokire aha na besa njega ni na we ha ni ndona kahora oko ne thimiti wa 350 ukatara ni 370 adu moko handu hako wa koro ni 320 marari ho muthenyo cio gikene ni 30 mwako uyu kiugothire tukoro tu ni the 1000 riri 1000 riri 1000 riri mwe toro tu fasa toto ela tuo ri kaitho tukakigia besa ri oro cio haku ni muritu ta ndu ariri u enda kurira brother yaku ai besa kiri besa sister kiri brother kana sister fata ni besa fudi ru mwako cio aruga wabiririe ri Moko yo rabiririe next week. Na nikio ndagwetha mbere. Toro ni njuno wa gugwetha. Atakunyitete ni ni ndakunyita ba? Mbere. Ndakunyita mbere. So to gweka atiriri. Limiti to kuga na igana riu. Rimwe. Limiti igana rimwe riu urirenda kwabiriria foundation. So ni ngwetie magana maigana? Mere. Twendie igana. Ucio nge twake naguo. Uu turiganaga we uririaga 10% ye ngari ya 40%. Gai! Naite pasen. Akiri ndi ndetha ndiru ino. Ndiru, ndiru iyo no meano ranjikio gwatine. Ni sawa. Okay, nie ne ndidetie wega. Okay, na yue huruka iyo wega. Ni wega. Mathe ari akwa ee
Ana ni ndire na uru. Ni undu mwega muno. Ee. Ngumagarite nguthie guguo. Ee. Ndage koro kiaria na thimu ndakiuga ndinge kuhituko uguo. Ni wega muno ko kiri na mathina tondu wa hoho uguo. Asa. Ee. Ndire na mathina tigo tu maundu twa guku uguo I. Ee. Tu no tu turangia. Turi kuningi. Ndore kimenya matura matiagaga ndeto. Matiagaga. Na guku ni ugikoretwo ni njui ni igukinyire to ukiri muthuri wa kanitha. Ee. Nigo kinyire. Ndiraiguete karuheni kanini. Na guthukie muno ri. Nigukorwo ciroma na ndeto icio cia gukorwo ati kuma riria wagitunyitithanirie na muthuri wakwa ri. Tutikiri turakitanahirwo na kana. Rĩu andũ magakĩaria makaiganga kĩ nĩ andũ ona maragia iria moĩ na matoĩ nĩ ndawa anga ndatũmĩrĩte anga nĩ cindano anga nĩ gwĩthũkangia rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa ma nĩ ũhoro ũcio nĩ ũranditũhĩra na gũthũkia mũno rĩu ũhoro ũcio ũrakiumana na mami asa ona ũkĩaga ũgwati nĩ my brother ndĩrĩkũndũ ngĩgũtwara asa ndingĩtĩkĩra kũrĩa 10% kana tuge atĩrĩrĩ igere turitaraga na igere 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 ndedinya kare ucio umwe asa tukithina gatagati tukithina gatagati gatagati 50-50 gatagati gutingithio ku niki fundi na niku ndiragwethera mhm uhoro ucio waku we ngwe ciria gatando ariri gutie hende ati uriiriaga brother yaku uhoro ucio nduranjaka no to make deal wenge iriko Cheve mafundi maigana extra arya marikoragwo me ghost ki ghost waka hau ru ni hongerera we uriage cia fundi ni ngariaga icingi ukaria cigana atia ngaria cia thimiti ngaria extra besa ici cia andu amoko mundu amoko ni nie ndire ho ndi ngumaneji kuruta ira amoko na ira kiria ucio ndungenema miakiria ndutete ira I ucio ndungenema fundi ni ndirenda handu ndiraria 10% Ndirenda kuria 50% nigithona niende kiuma umire. Isa, ke besa icio singira, ke ahurira ingira, ni ngumenya uri ngugufanga. Ngugufanga ndingeremo. Andu horo cio. Kuma na ihenya ria guthi gwakira mundu ngi kanyumba na haha. Nikio wona ndihikitie. Mamu ayu githe ndumwe ni wa maundu maingi, ni wa bibi. Ningi mwana heanagwo ni ngai. Ni njuyu ugwo na nikio twetereire. Weo magiririe maundu I. Tondu ukahoyaga ngai. Ngai nĩ we ũngĩgũteithia no gokaga kanitha maingĩ tũgakũhoera tondũ rĩu tigana na mamu wanyu tondũ tiwe ũngĩkũhe mwana na tiwe ũngĩkũrathima nĩguo ũmĩrĩria nĩ ngai ũheanaga mwana no rĩu tondũ onake rĩmwe nĩ ũkĩona nĩ anyitĩkaga agagĩũka kanitha-rĩ agĩũka ndũkĩgeregie kwaria nake tondũ rĩu agĩthũkĩrie kũrĩa arĩa angĩ niĩ gwakwa kwega nĩkuo gwakũrĩra nĩ ũkuo kwaga gwakũrĩra tondũ aya arahe ũhoro ũmwe nĩ kũrĩa andũ maheagwo na ũngĩmũhe Umwire ta rĩu nĩkũraira nĩegwĩtĩkia rĩu rĩ nĩkũrĩ andũ matanyitagĩra gũkũ rĩu ũguo ĩ wekĩrĩa ngũkwĩra nĩ ũmĩrĩrie na mamu wanyu tuonaga nĩ ngũgeria gwĩta atumia twarie no ndũkamwĩre manini nĩ ngwĩrire ndingĩmwĩra tondũ angĩmenya nĩ irumiri ngĩkĩo onawe nĩ ũmũĩ mbreki ciakwa tũgũcaria tarĩ andũ aya mataranaga ĩ ndĩmete na atumia atarĩrwo ho ĩ rĩu ndangĩmenya he ndeto cieka atĩ matarwo ũrĩa marathũkia mĩciĩ ya ciana ciao rĩu ndeto icio rĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngũcibanga na nĩ ngwĩta twarĩrie mamu wanyu wothiĩ na wega nĩ tũkuona na maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ wega mũno nĩ wega mũno Mamre. Tiete hete ciothe wa Kenya na gũkũ ĩ nĩ mathĩna atĩ ngoro ngĩgĩkũrehera ĩ. No niĩ ona ngwĩciria nĩ ũraigua itũra rĩrĩ ũrĩa ndeto cierithio. Kũramaka. Niĩ nĩ ndĩramaka tondũ wa rĩrĩ, o ndathiĩ ũũ, airĩtu kinya arĩa mahikĩte thutha wakwa thaa ici mena ciana, niĩ ndirĩ. Mĩario mĩingĩ ĩkaario. Nĩkĩo ũthiĩkĩra nguo cia mũthemba ũyũ? Ĩni to mwaka nĩguo ngagĩtiga gũtinda ngĩũrio nĩ andũ atĩ kaĩ gũtakĩrĩ kĩndũ. Ndũbatiĩ kũmaka. Ũcio nĩ ũndũ mũnini mũno na ndũbatiĩ kũgĩa stress.
Mamdeke gwere nona mundu tari wa mwana ri ndangi understand. Nino ni ngimenya ruo ruri ndiragerera ati ndahituka ndu makanyonaniriria na tunua. Ngoina igwire ati. Ngoina igwire ati wathi mwathire mwathiete. Ai kide ndaigire ndina thena igire ni ndi sawa fiu gutiri mundu ina thena. Na mutige terere ngai. Na ruo no ruo ndu guku ni uri githiukira thagira mundu wothe uguo. Riu ri ngurie ri. Kana na timu goda tinyo kukigula li niki kila kugia. Duwe tirele tu igida nile ukinyala genye uko ya mwana. Ake kwele mudole wa gete mwana nuwa kwa ona ruo. Na nuwa menyaga amari ya lagerera. Adwe ono geti doki umiririo nuwa ngotire mudo ge understand. Tonine jiguwa uruo dahi toka adomaka kunya kunya. Na dahi toka adomaka nyona nereria na tuno. No ona neja gete kinyarata. Wadigia bura yura wega ona kimuthuri bura yura warigia ri wega ni wikare hari ri bura yura na nwa na ndirakia ni uku ni ugwika ati ni kiguo ni ukuo bura ri mutigase kwigwatia bura tondu ru bura ikirikira mahari atiriri aya gasau ni kanene hire ah gasau ni kanene hire ri au imani madura nguhoyagira ngai gauga ngai mutumi ucio ndagie ngombe ma amen tondu ru iriria riri ri aburi ri ni waritigo uteithia na utuika iria ri aburi jiguwa ni rithondeka mahindi na rithondekaga niki kingidaiwo rithondeka na maitho Nadiri yega na mahindi twana turetura metu ni guthie ri ni dawa okay mahindi makagia na hinya makiria oh ri wathie ku ndakinyo ha farai ndathikura mutumio ngi tondu wa gikundi oh nadu maragu kai mani ya tumie mani magurukaga kai ama kai mutumio jawe na ihu kai ihu kai kala ne kirathi boy no ti ndare wa digia kai tiga ithero nona guko gwakwa nona guko gwakwa guko guko gwakwa ndukauma na dufati kuma katondo andu ni malaria kala makaugo ndu na uriku we ufati uikari uguo wetere u wetere ngai ithe ngai tu haya nagaciana we handu kana gathia kana ukiomba kama fefe ndungiomba kana kukutika komaka no rugise hange coka thiero ni andu ugu igwe ni mari ni ndukuna ni kwanje guthi gwetha mwana na ku jama kiche hande wao na ithe tini ithe tini taciarie giceha no rake maka niki guku guti yo ngiugoka na tufati koma utiyo ngoka ikago gutiga we etu tia kugure no ikiwa kanitha na ngekena na niki urakimaka no rigukinyete kinya mami ati irumisire uma kwime mwito na gukone uru ku musabia ikwarie se musiali waku we no we ni ndirigwire ruo kuigwa cio goirie mama tia komaka mamu anyu ri ndakuruka mutigira ngai ukamunengere ngai tondu ni muciari na tukiwa undu wabiri nyati ndukona muciari ngitoriko tocio niguo endago cie na gikurira na ukinya gukinyite kugo mamu anyu tigana nake cie mamu anyu tigana nacio cie ara muhikite nao hindi mwe tigana nacio we uri ogwika thindu thia kanitha na ni mwendi ni na giceha wakwa ucio ni undu muiganu biashara ndonia ni akuigire na ni rathie wega kana ni rathie urone hanate wira ni mwega wira ni mwega kai ningi wakigwe ihoru niki tiga kumaka ithe ti ndirakwira kale ni kirathi muno no we ni uroneka asa ni kuria ndite indo ciakwa kai ni ndaigwe ta igwe ngiwa na iwo kiruta ngai wadige ndingiruta ihu tigana na andu arigia eh tigana na andu maragia ndito moy dress iria tiriri wiki no ngi ukitende fatara wa kwa nda fatara mahoya eh tondu riu ni ndo njikarite muno ni ha mahoya muno atiga ngiri ciake ta ithano eh mahoya ni mega eh ta igwe wa kuni andu mageretie andu mokite amuje ni tasaguraga muhujani thiko isi ginya hujani maroraga warigia ndiagire gutigirwa ngirithano na mau ngai kafa mwana wa ngai na yajirigete gwika ati nie kucio nake ni aroraga ni aroraga no tukuhoya ginya gwaku ri andu makiyu andu makiyu mi wako ni agoka atiriri nyima kugweka ati iria nyima kwendiria riu ndathi riu buri buri cia kucitie cireka ati kimundu kira gitu gitigithira kunywa riu ni nie mawira mothe ni ucio ni ta mutimwethera mutumia ma mutumia na tumwethere no mutumia mwega mutumia mwega kiruri etheire warigia asa ucio riu haria kinyite stage yake ri ni agwetherwo no tumuhoire ngai
Wewe tu kuali, deka terere, odi ukihana kama muzi ni usi, uhoro amaho ya kiki, nige da nyoni ni ati, ati si du ya doni makia da kuiwa tu tu maodo gu tu rumasi ugu, i, wewe tu kuali ya, tu leo hambo, sasa, a fule.